yothe wariha deposit nitugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000. Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza. Kana utuhurira thimu 0708 0000999. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Wawaru nitagwatha ukore ohe magetha maingi. Murimi waiguire ku hindi ria yothe ureka urimi ti kwariria waragiria mimera yaku ni kumihe indo iria ciagiriire. Zentago nirigagiriria waru yaku kuhurwo ni heho na to waru, nyanya, gitunguru, miji na kabisi na ingi nyingi. Zentago nio dawa yaku njega ya urimi. Zentago kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhareirie Inoro thaa ithatu. Ni kurathiritenwo andu aria maroneka kaimena kayu thiini wa matura. Ukaigua thimu cirahurwo uthiritenwo. Ndamuthaitha mugerie Jucini muhonokerie kihoto kiu kia mwana wakwa
tondu ni mwana munini mwana na miaka 33 na arakwire oro uguo. Family ciaria marakwire mururungano-ini wa Jumatatu gukinyira kihoto. Mubuge Ndindi Nyoro gutariria mendekithia make hari kunyihia thogora wa maguta. You will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing. I want to tell you, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. Na President Ruto gukerera mung'ethaniro hindi icira riake mwena wa gicua-ini. Cierekeire kwihanda wega thaa ithatu muthenya uyu wa aramithi tugucokire ngatho cia mwanya na gutwihokera mathaa maku na gutucagura nigetha tukumenyerie maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire muthenya uria President William Ruto agitenaga ikaro na nyitite mi ukui-ini wa muingi irita njira ya gwetha kihonia iguru ria miario rirathi na mbere kumana na thogora wa iguru wa maguta ni kurari na mugomo uraninire muthenya umwe na nuthu na anyitite micio maugite kugia gukorwo na kihonia kiumia twerekeire ni gukugia na mugomo maya mothe makihanika mwonjoria muthuri uria mutongu muno thiini wa gitaru kia Afrika oikeneta Aliko Dangote augite ni harire gukorwo agiaka ceceni ya guthambia kana gutheria maguta guku bururi-ini wa Kenya kana bururi-ini wa Tanzania gukuringana uria mapresident ma mabũrũri maya meri mekuiguanira. Undu uyu ugikinyanira tungiteitheka atia turita bururi wa Kenya na mabũrũri ma gicigo kia Afrika ya irathiro tukumenya macio na njira ndikiru thiini wa taukirwo no mbere ya tukinyite hau twaba tukumenyithie mohoro maria turi namo turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekie witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko na nijitaga muriki wa mucoki na maya nimo mohoro maria turi namo. Muthenya wa mbere thutha wake gucoka guku bururi-ini kuma bururi-ini wa Kazakhstan, President William Ruto ni agitenaga ikaro na nyitite miruhonge-ini rwa ukui guku bururi-ini. Mucemanio uyu uri uhanikite kuria thingire-ini wa iregi utanyitwo gwethera kihonia thogora wa iguru wa maguta. Mucemanio uyu ugiuka thutha wa anyitite mia gukorwo makirugamia mugomo wao wa ngari cia ukui wa muingi na kuga ni maratanya kugia na miario na thirikari. Amwe aria mauma thiini wa mucemanio uyu aria maniri na nyumba itiganite cia mohoro maugite ni makoretwo magitindikiririo gwitikira maria mekwirwo ni President William Ruto. Mucemanio urerikana urehete hamwe anyitite mikuma honge ngurani cia ukui wa muingi. Tutore kaunti-ini ya Kiambu riboti hutanitie na mugomo ucio wa thogora wa maguta. Family cia andu aria marathirwo na gukua hindi ya mururungano muthenya wa mugomo wa gutetia thirikari ni undu wa thogora wa iguru wa maguta kuma kaunti ya Kiambu ni marakaya ni gucerithirio kihoto kiao na kwagagio ni maabitha aria magarirwo kumatungatira na kumateithiriria kuona kihoto. Maruga thirikari gukinya riu ndirirarekereria muthurimi wa Miri uria ukohotithia uthuthuria kwanjiriria na gukaga ngwatanĩro njega gatagate ka family na maabitha a borithi nigetha kihoto kianjiririe gwethanwo nakio. Charles Gikunga wa Kariuki ni aratarĩria. Borithi kuma kaunti ya Kiambu matiri mararekereria namba ya aria marathirwo na gukua hindi ya mugomo wa guthingiriria thirikari kuguithia thogora wa maguta. Family cia aria marathirwo ni borithi igiteta kihoto kia mwana witu kioneke na muthigari ucio akone aramenyeka kana ugone kumenyeka wao makinya mawatho. Risasi ilimpata tu kafula bila yeye kujua, na tunataka shirika yoyote ambao inaweza ikatusaidia ijitokeze ili tuweze kupata haki, itusaidie kushughulika. Ngeni ngwenda kuona kihoto kia mwana wakwa. Ndamuthaitha mugerie juu chini muhonokerie kihoto kiu kia mwana wakwa tondu ni mwana munini mwana na miaka 33
na arakuire oro uguo. Wakiri Stephen Mbogua ni umwe wa uria urugamirire family imwe ya umwe uria wakuire aratho ni borithi Ndaguriti, agitariria kigiriko kiria ikundi iria irateithiriria family ici iratungio. Ni wega postmortem iko na njira na ihenya nigetha ikorwo hena sediments cia rithathi cirarikavwo cionekane tene na citwarwo kwa government chemist cimenyekane kana ithorimu imenyekane cirimite mucinga wao na muthigari ucio anyitwo. Family ici irenda thirikari kumateithia gukinyira kihoto kiao, makihoka ati ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi hamwe na IPOA ni ikuingirira niguo obitha aria marakuruhanio na kuhuthira hinya mukiruku makinyukirio makinya ma watho. Marenda honge iria ibatie gukorwo ho hindi ya uthurimi wa miri cinyitanire niguo makinya ma watho manjiririe na manengerwo miri ya endwa ao makahurukie guku magithie na mbere gwetha kihoto. Ni kurathirite no andu aria maroneka kaimena kayu thiini wa matura ukaigua thimu cirahurwo uthirite no kaundu ta kau na wathani nduri hindi witagio na githuri na nduri hindi urituika ati ni ugwitio na githuri tondu twathuranire thirikari no twamithurire na nigetha igatunyitirira kuria tutarahota. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kugana ku family ya mwanake wa ukuru wa miaka 17 kuma itura ria Kinamba guku ne Naivasha thiini wa kaunti ya Nakuru, nayo ni retha kihoto kia mwana wao uri uraguraririo ni maafitha a borithi mari mihango-ini ya guthararia aria mararurunganaga muthenya wa Jumatatu itura-ini ria Kayole. Kuringana family ya Harrison Karanja akinyeirwo ni rithathi ari barabara akiuma wira wa miako thaa 10 cia hwaini na makoretwo na ihinda iritu muno magethana na urigiti wake. Riu magetha kihoto kuma kuri thirikari. Angi Wanyamu ni agitenaga ikaro na family iyo na gutuhararia riboti ino. Gacombere-inĩ ka mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia, hathara ya ikuũ ya nguraro na indo gũthũkanga ĩgĩthiĩ na mbere gũtarwo, famĩlĩ ya Harrison Karanja nĩ gatagatĩ ka famĩlĩ iria itigĩtwo na mũrigo wa kũhonia nguraro cia mwĩrĩ thutha wa gũkinyĩrwo nĩ rithathi ya kwerereka arĩ itũra-inĩ rĩa Kayole, na kũringana na tatawe Joyce Wairimũ aumaga wĩra-inĩ wake mĩako-inĩ erekeire mũciĩ. Ĩtwo rithathi yana thutha ikoneka ni uria thiete igokeka ikaumirira haha ugu na hau ni haroneka hena kirema na ona gutuika ni tigite manya marithathi thiini na ni maramu affect ndagitari twa akinya na Ikuru ri ni arahurirwo bicenge na ke ndagitari cio rauga ati rithathi ti nyumu atirio mutwe riu hau tugatukanirwo na kauga hali yake ti njega. Mateta ma family no mambere ni kuga Karanja ndamukiririo rigiti uria wabatie wa naihenya thibitari-ini uria hanyukirio na mathina ma urigiti mamakinyitie nginyagia thibitari-ini wa Annex tauni-ini ya Naikuru kuria riu ari macini-ini cia guthaitira muoyo wodi-ini ya arwaru aria mari hatika-ini niyo ICU. Gutire mundu mukigu ni urona uria kurathie no kona ndagitari mwaria nake maramba makoya makathie na hau makaria na kwina borithi irahituka kou ugakiona hari undu haha urathi na mbere tondu mundu wi condition ugo ndabatie kuigwa ihinda riu riothe abati gukorwo atangikirwo ona kaba akuage akorwo ni mugeretie kana tiguo ni mugeretie haria mukuhota no riu kwirorerwo ri thiku icio ciothe nikio turarakarire turetha andu a media marenda kihoto kia mwana wao githingatwo ni thirikari makiuga riu makomeirwo ni murigo matarahota kwiyukiriria wa urigiti matuteithia tondu ndu wa mbere mwana no wa ndigwa ndari baba na ndari mami showe ni erega gukua ona gukawe niwe wambirire so ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩkorwo na mwana ũcio. Mĩrũrũngano ya mũthĩ wa mwambĩrĩrio na kerĩ taũni-inĩ ya Naivasha ũtigĩte andũ erĩ makuĩte kumana na nguraro cia rithathi na angĩ matanyihĩire 20 makĩhonia nguraro. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamu. Tuli hari ndereti wigi thogora wa maguta nacio kamite cia bunge cia kigina na nginya budget kanjirie guthurima mendekithia ma mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro magucenjia watho wa magoti ma maguta makunyihia mahuthiro kana na kunyihia mahuthiro ma thirikari kiumia twerekeire
Itanya rĩa Ndĩndĩ nĩ kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩtio mũno makĩria nĩ nyongerera ya ica ikuhĩ ya maguta, na wona ambunge mahĩtũkia mendekithia make, dithũrũ ĩgũikũrũka na mũigana wa ciringi 54, nayo betũrũ yendio thĩ na ciringi kana ĩgĩtĩmĩra mũigana wa ciringi 188. Waĩrũ wa Nyambura nĩ agĩte na gĩikaro na mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro, neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Igeria rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩa kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wa kwehereria Akenya thogora mũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ nyongerera ĩrĩa nene mũno ya betũrũ na dithũrũ nĩ rĩamũkĩrĩte ũtheri na rĩa gũikarĩrwo thĩ kuma kiumia gĩũkĩte nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna na ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri. Koguo nyambĩte niĩ gũthaĩrĩra kana gũthondeka watho wakwa njĩkĩte mathabu na mĩeri 6, tondũ no tũrakĩona andũ arĩa mararũona no marakĩaria na tũtingĩtĩkĩra matue matua magũkuithia andũ a Kenya mũrigo thaa ici, makue mũrigo mĩaka yothe gũka kũrĩ kaũndũ gatarĩ ga gũikara. Mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna, Ndĩndĩ arabatarĩkana gũthathaũra magoti na maruta marĩa arendekithia meherio. Igoti rĩa mbere nĩ rĩa VAT ya maguta rĩrĩa kahinda-inĩ gaka rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 8%. Iruta rĩrĩa renda rĩcerehũrwo nĩ rĩa ciringi 7 cia kũrũmbũiya barabara ciarĩkia gwakwo. Igũrũ rĩa ũguo no arenda thirikari ĩgathĩke ciringi birioni 5 cia thaĩrĩra ya thogora wa maguta, makinya marĩa matacũkio thogora wa dithũrũ ũkũnyiha na ciringi 54, naguo thogora wa betũrũ ũcoke thĩ na ciringi 26. I'll do my best na gũthing'ĩrĩria thirikari nginya gũithia bei ya maguta. Na ndĩramera ti kũmoria, ndĩramoria na kũmathaitha nĩ tũigĩrĩire matua metha igũrũ na nĩ matua reasonable. Na mũndũ hihi ũtakwenda gũsupportire no agĩũke auge atĩrĩrĩ araga gũsupport nĩkĩ, tondũ thathaũrĩte mabuku ma thirikari na ngahota kũrora maũndũ marĩa matikũhotomia ũndũ ona ũmwe tũkĩgũithia bei cia maguta. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa me thirikari-inĩ tigai kũmia ciongo. Kenya gũtirĩ andũ a kũmĩrio ciongo. Mendekithia ma Ndĩndĩ nĩ kuga atĩ thirikari ĩkũrwo nĩ igoti rĩa gatagatĩ ga ciringi birioni 40 nginya birioni 45. Mbere ya kamĩtĩ ya bajeti, mũmbunge wa Kĩharũ agabatara gũtarĩria kũrĩa mbeca cikoima gũthinga ihoro rĩrĩ, na aroiga atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ. Rĩrĩa President Uhuru Kenyatta arĩ gĩtĩ-inĩ, State House yahũthagĩra ciringi birioni 4.5. Thaa ici kũrahũthĩrwo birioni 17. Hau nĩho ndĩramba tũrenge wa kerĩ. No nginya tũrenge andũ othe a Kenya marutagĩra wĩra thirikari. Twambĩrĩirio na ithuĩ kũrĩa mbunge gũthiĩ na mbere, mbeca ciothe yarokĩtĩtwo cia thabarĩ cia gũthio na nja tũhinge. Ona Kenya mena hahũ ya gũthiĩ thabarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa bia kuongererwo. Tũtingĩkorwo roho andũ anene thirikari-inĩ nĩ mekĩrĩirwo mbeca cia ng'endo cia nja wa bũrũri. Kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrĩ mbere ya mendekithia ma Ndĩndĩ nĩ atĩ ciringi 7 cia kũrũmbũiya barabara ciarĩkia gwakwo nĩ cirĩkĩtie kũhũthĩka kuoya ngombo iria cirahũthĩrwo gwaka barabara. No akũmakania nĩ atĩ mbunge ĩrĩa yagĩrĩire gũthũrima ngombo ici ndĩrĩ iratathi ona rĩmwe rĩrĩa rĩngĩhũthĩka ta ũira wa kuonania atĩ he ngombo cioirwo cicuhĩirio magoti. Nĩguo ngorwo ndĩna alternatives, muthenya wa mũthĩ nĩ ndandĩkĩra mbunge rĩendekithia rĩngĩ rĩa kũnyihia igoti rĩtagwo excise duty na ciringi 7, nĩguo magĩthiĩ kũrehe mithi na ciringi 7 cia fuel levy atĩ nĩ macurĩtie, ndĩmarutĩre irũa rĩu narĩo rĩngĩ, ndĩmere ndĩna alternative nĩtũnyihie rĩrĩ rĩa excise duty. Niĩ no nyende mũmbunge wakwa wa gũkũ Kabete wĩtagwo wa Macukuru auge mũkono nĩguo at least mũgambo wake ũkorwo ũkĩarĩrĩria andũ a gũkũ Kabete. Na mbunge arĩa giothe ona no ndĩmorie korwo no matũigue. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda nĩ atĩ maica tondũ maigũrũ mũno nĩ ũndũ wa maguta mauge Ndĩndĩ Nyoro mũkono. Mũmbunge wa Kĩharũ aroiga atĩ mwĩhoko ũrĩa naguo nĩ atĩ arunake mbunge-inĩ ya bũrũri na arĩa maratongoria thirikari-inĩ nĩ mekũmũteithĩrĩria gũkũya rwĩmbo rwa gũcaĩrĩra a Kenya, ĩndĩ ti na kanua, nĩ na ciĩko, na njĩra ya kũnyita mbaru mendekithia maya na kũmahanyũkia makinyanĩre na ihenya. Ngĩribotera
Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kogene kuwa kamiti ya bunge ya kigina nĩthiĩte na mbere na kuoya maoni megiĩ watho wa kigina kuma kũrĩ ikundi itiganĩte cia honge kĩũmbe. Ikundi ici arĩ hamwe na ũrũmwe wa mabengi na nginya rũhonge rwa atari ya mathabu ma mũingĩ ikĩendekeria gĩcunjĩ kĩa aruti a wĩra arĩa marengagwo mĩcara nĩ thirikari gĩcunjĩ kĩa igoti rĩu kĩnyihio na gĩcunjĩ kĩa 5%. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Masiwadi wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. So my name is FCP Kuria Kimani. Gĩikaro kĩa ũngania wa mawoni ma watho wa kĩgĩna mwaka wa 2026-2027 nĩgĩcokereirio o rĩngĩ nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna. Honge kĩũmbe itiganĩte iria nĩ bamwe na atari a mathabu ma mũingĩ na ũrũmwe wa mabengi ikĩoya mweke ũyũ kũiguithia kamĩtĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa mangĩenda mekwo ona kana maruto kaimana watho-inĩ wa kĩgĩna marĩa nĩ bamwe na kũnyibia gĩcunjĩ kĩrĩa aruti ma wĩra matinagio mũcara-inĩ nĩ thirikari. We implore and we call upon National Treasury to establish a transparent database that tracks and publishes the number and types of submissions, especially from the sector working groups, because this is where expenditure comes from, so that now the public can knowingly engage with these submissions and give their inputs. Kĩũngano kĩa mabengi kiugĩte gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩa gĩtinagio mũcara-inĩ wa aruti a wĩra ikĩro-inĩ ciothe kĩngĩeberio mbeca icio no ibũthĩke kuongerera ũtonga wa bũrũri nginya birioni 42 na kũthondekera andũ aingĩ mawĩra. Last year, 2024-2025, KRA was able to collect 560 billion in pay as you earn. When you do 5% of that 560 billion, you arrive at 28.1 billion Kenya shillings. That is the amount we are seeking to be able to release to the economy. And it will address the 3 issues: grow and expand the economy, create jobs, and sustain revenue mobilization. I think we underestimate the ability of Kenyans in terms of tech, being tech savvy. You know, we have more than 20,000 government services now available online, and they're being accessed by Kenyans online. So why is it so difficult to ask that, this particular tax record? Ibinda-inĩ o rĩu gĩkundi gĩa gũtetera iboto cia o mũndũ rungu rwa kĩũngano kĩa Okoa Uchumi kiugĩte bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 ĩrĩa yendekithĩtio ya ciringi tiririoni 4.82 ĩkũritũbĩria Akenya mũtũrĩre na kuongerera ngombo ya bũrũri. We are witnessing a terrifying contradiction. A government that tables an astronomical budget for the financial year 2026-2027 of Kenya shillings 4.8 trillion, even as basic services like healthcare and public education rapidly decline. Ona gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ yũrĩtie mũingĩ kuoya ibinda kũmenya kĩrĩa kĩrĩ watho-inĩ wa kĩgĩna na kwĩthema ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. My name is Fred Kimotho. Rũhonge rwa atari a mathabu bengi na honge ingĩ itiganĩte cia wonjoria ciugĩte kuongerereka kwa magoti nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa makoretwo makĩmabinyĩrĩria thĩinĩ wa wonjoria. Ũndũ ũyũ makĩenda ũkorwo ũkĩrorwo na kinyi thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Ngeribotera Inoro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũgũtware kũrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa President William Ruto okĩrĩire mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũgayania bũrũri na mĩthingi ya ũkabira. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũheana taito cia mĩgũnda kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. President augĩte ndekũguoyohio nĩ mũndũ oro wothe. Kahinda-inĩ oro kau ningĩ augĩte no nginya kĩhoto kĩa Rachel Wandeto ũrĩa wĩrĩga gũkua thutha wake gũitĩrĩrio acid nĩ andũ matoĩkaine gĩthingatwo. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Francis Monday nĩ aratarĩria.
Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront kũrĩa mũtongoria wa bũrũri arugũririe mũbango wa kũheana title deed cia mĩgũnda kũrĩ aikari a kaunti cia gĩcũa-inĩ. President akĩoya kamweke gaka gũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa oigĩte matirĩ na mũbango wothe. Hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. Mr. President, I congratulate you for delivering on the promises you made to the people of the coast, for abolishing vetting on identity cards that was discriminatory. Mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ nginya kĩhoto kĩa Rachel Wandeto gĩthingatwo, akiuga kĩraumanire na ũteti mũũru wa mĩthingi ya ũkabira. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo umefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu. Kahinda-inĩ kau president akiumana ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Mombatha mũno makĩria arĩa mahũthagĩra gĩcukĩro kĩa feri kĩa Likoni. We shall be issuing an additional 33,025 title deeds in Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, and Taita Taveta and Lamu counties. Atongoria kuma gĩcũa-inĩ nao magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro, makiuga wĩra wao no gũcogera mũingĩ, magĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ nginya makanyita mbaru itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Wale wenye upinzani hawana ajenda yoyote ya mpwani, hawana ajenda ya ardhi, hawana ajenda ya bahari letu, hawana ajenda ya barabara zetu, hawana ajenda yoyote ya mpwani. Wakija hapa ni kelele, Ruto hivi, Ruto vile, Ruto kule. Sasa wanasema wapwani tuende tuanze kutembea barabara za matope, Ruto asijenge barabara, wanasema tusijengewe masoko kwa sababu hao kwao wengine wana barabara mpaka zinalala mbuzi na kuanika mahindi. Tatizo la William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. Sasa kama rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani. Anafaa fai. Na gũkũ mũtongoria wa bũrũri akĩambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ ithano thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ na thengia wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ kuongererwo kwa mathogora ma maguta, mũtongoria wa bũrũri ndanagweta ũndũ o wothe wĩgiĩ kuongererwo kwa mathogora maya. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ekimano Francis nĩ riboti tukwamba tuikirie nayo ndukagerie guthenga mitambo-inĩ ya Inooro TV. Ici na imwe cia riboti iria turacokereria nacio. Na tugicokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũgũtarĩria ũrĩa mũgomo wa matatũ ũhutĩtie jeshi ya nduthi. He nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Every journey has a start. From the ones we
Kisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Kisha journey with Equity today. Regio nego kamusemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga project ire tutingiaka shopping mall atumia lejo nda muiga muno riu no korea kwani mao ni mutu uriku mutu wao niguo mworo matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara de kare ai ore mutu magara horerai muhe ndagika igire turecaga kabagara mutu wangi bana wa sabasi we titego mwana tia kwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions ni kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Wearerie kuigwa mugithi wa kuinekereria kiumia ugi telefoni wa karindi wa Deidi na DJ Mac George wikurehera aini gothi na nyimbo mwaki cia mugithi rosia okera Kenya maheru oyo digerebio na giura ya maru Mugithi Night Show okay tenge honge asura kana wagereire gakiuma Biye kwa dete itega sonoka Nyuthaka waku gawa kinya Korowete kira gwitania nani Mugithi Night Show Weekend ya kuyajagia haha Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Twacokereria tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi thikũ igĩrĩ thutha wa mũrũrũngano wa gũtetia thogora wa maguta ũrĩa ũrarũgamirie maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Atwarithia a nduthi nĩ maigĩrĩire kabirũ-inĩ ithabu rĩa baita na nginya hathara ĩrĩa maratũngirio ona gũtuĩka kĩrĩa kĩnini kĩronirwo na ruo rũingĩ. Kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩragunĩria amwe na gũtiga arĩa angĩ mekonotete. Kũrĩ amwe rĩrarĩ ihinda rĩa kũhanyũkania na thahabu ĩrĩa irarehirwo kana irarehania na ũgwati kumana na ũingĩ wa athii arĩa marethaga ũkui na ningĩ kũrĩ angĩ maraikarire na wĩhũge noguo maraga gũkorwo makĩona umithio wao. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ arikĩte thĩinĩ wa ndereti ĩno na jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩtigĩtwo na mũrarako wa kũhamba gwa thogora wa maguta na kũhũndũka na gĩcunjĩ kĩa mawoni ngũrani tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nyota-inĩ wa inegene rĩa maguta rĩrĩa rĩtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkirĩte gĩkundi kĩrĩa kaingĩ kĩhanyũkagĩrwo rĩrĩa kweha gũtuĩkania mũingĩ matũũra-inĩ hĩndĩ ya igĩrĩko na ta ũkui-inĩ makoragwo marĩ tigiti wa mũthia gũkinyia mũthii kũrĩa arathiĩ managie na mbugi ona kũrĩ ũgwati meyũmĩtie ta wa kahĩ moĩ wega atĩ ona kĩrumi kĩa mwaki gĩcoka kĩrĩ na hinya rĩrarĩrĩria ciĩgiĩ metungumania ma jeshi ya nduthi na ici nĩ ng'ano cia nduthi. Utuko na muthenya wa mwambĩrĩrio na wa kerĩ kiumia gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩthenya ĩrĩa ĩtariganagĩra na ihenya meciria-inĩ ma jeshi ya nduthi mĩthenya ĩrĩa aingĩ mainũkirie hatirĩ kumana na kwaga ithũkũma rĩrĩa mĩhang'o yarũgamire ka mũingĩ wĩyumĩrĩtie na matũkũ ya gũtetia thogora wa maguta. Koguo thikũ igĩrĩ nyona njikarĩte nyũmba gwakwa nakinyaga harĩa reri niĩ ngacokoroka tondũ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno makĩria kuona tear gas
na kuona mĩcinga na kuona andũ aingĩ magĩkua na rĩu ndindimũrano ĩyo rĩ nĩratũmire gwakwa kũrarĩrwo for 2 days na ndĩna runi ndĩrĩhaga ninahota kũrĩha. Imagine kwanza Monday karibu nilale njaa juu pia mimi mwenyewe ni mzazi na naogopa kurwa risasi, naogopa kupatana vijana pale wakupige kabrosi ya uso. Unjua ukipigwa kabrosi ya uso ama mawe ya uso, hata kama utakufa utakaa kwa nyumba. Ona kuriona githina giki gacagacaine kaigire ko iria ciagerirwo ni ya Kenya aria matunganira na ruo magite njira cia ukui niho kahua katwarithia amwe a nduthi keruheire makiria kurira marahunguragia athio na kwihite Niko igera athia tatu ni hakwa ni thau girigiri ni ndiramathakia no riu urakora rugo wewe hale ugo para utio ndo ungitorio nake zaito yo na ndangitorio na ona hanini kwena andu marakuaga guthie town na ngiri igiri ti ya ngiri imwe ti ngiri igiri koguo kwena andu marakeneire no ni aria karau aria meyumagia ni moe chochoro ciothe. Ule customer mwenye ulikuwa unabeba alikuwa anaibiwa kila kitu, hakuna kitu hata moja alikuwa anapata. So kwa hivyo either labda kuna wale walibahatika lakini sisi hatukubahatika. Ni kibarua kirabataraga ucamba munene na kiraitharanagio tu no aria marari na mayu twari kuru tondu akua customer imutwaro ugo ikinya haria mukahurwo na mahiga kana agaforwo ona customer ucio na ni mukuaga ni ekuona tari kumuborithia uramuborithia no mundu ta nie ri shua riri ni urona ng'ang'ana na customer na ndetigira ndakaringwo rithathi ndakahurwo ndikagwe we ni ndingihota koguo hara ithue no ho ndingenda kumicokera ringi mutwe wakwa koguo ni undu wa guoya ucio ri wanarumwo ri ndangenda gucokera handu ha kuringana na aria marakuaga nathi ihinda riri mararihagia tigiti wa nduthi ta muguongo thogora uria wita muthio utangirericire kuona uria riua riraina magano uguo mukubiria wo gwati urakuhagiriria riu nikio wakoraga mundu ni arerutira ukauga ni uguthi tauni o kimenya haria ihoira muingi na muingi ucio wa ukora no nginya kwanza riu twathiaga atia ni nda okua wi customer no nginya witikire uria ngukwira utantana kura hareo kiria giothe kugwitio no kuruta kando ya mbia iria ni ngurehire ona akorwo kwari wira wonaga mundu arathie kuraigu na wewe mundu wa nduthi no uretigira guthie kuria kuraigu tondu ndui kuria gwikaire atia thegi ama ya mothe ruhonge ruru rauga ni ruragararirwo matu-ini ma guteaniria mungomo wa gutetia thogora wa maguta kwa ihinda ikundi icio cianyitanite ciguga cina mugomo ri uririkane wega ati Federation of Drivers and Conductors matiari ho thini wa gikundi kiu Motorist Association of Kenya na ni mararutira ripoti yao matiari ho uguo ndwahucicete stake hurunda aria ki tondu riu ndungitiga Federation of Drivers and Conductors tondu wa riri we investor ri tondu ngari yaku ikome ri ni weciria horo wa driver ni weciria horo wa ikanga aria mariaga thiini wa muthenya ucio andu acio no tuge riri marathiete au tondu wa nda yao tondu aria maranengeriwe mbia kaundu ko marogire ni kega atia nikathira kwa wiki umwe bati Wanjiko aratigwo thina-ini thogora wa iguru wa maguta watiririe umithio wa ingi na njira nene na kurituhia mathabu ma gutungatira micii yao marauga gutire rugano ma kwenda kuigua o tiga ndumiriri ati thogora wa maguta ni waikuruka na wona twa kuiguo ithu tukambia maandamano maitu ti mugomo maandamano tondu nduthi citu itingigoma tondu nduthi citu ni cia roni uguo ni igathi maandamano igathi gwitia haki yao tukosa kuanguka si mwenye ana nguvu anapishwa na mwenye ako na nguvu. Mimi tunasema kama maandamano Monday itarudi kwa barabara pia sisi tutakuwa na hakuna mtu wa pikipiki atakuwa akibeba na pikipiki hiyo siku. Kihukanio ni kiri hungwiri ya kigunaga na kihukone kia muthenya wa mwambiririo na muthenya wa keri ni kiagunira twarithia amwe a nduthi na aingi makiumira o kuigana aya marauga matiarikirio mathabu-ini ma gutua kana mururungano ubatie kurugama kana ubatie guthi na mbere na marauga wona thogora wa maguta wa guikurukio kiumia giukite onao ni magaitika bara o kuigana ng'ano cia nduthi kuma githurai gia 45 kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Julius Kareithi wa Munene.
Etocokeria thiini wa taukiro ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana ithuĩ na turarĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ itanya rĩraheanirwo kana rĩendekithĩtio thiini wa mabũrũri matiganĩte ma gĩcigĩrĩro kĩa Afrika ya irathĩro rĩa gwaka kĩganda gĩa gũtheria maguta. Ũndũ ũcio ũngĩhanĩka tũgĩkorwo tũkĩgunĩka na kĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na kĩganda gĩakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro kwĩna maguta maiganu ma gũkorwo magĩtherio. Wa mbere kĩganda kĩu gĩkũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi trilioni 2 na trilioni 2.2 na mũthuri ũgwĩtwo Aliko Dangote niwe mũthuri ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika niwe wĩrĩga gũtemania rĩendekithia rĩrĩ arĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akiuga nĩ gũkorwo akĩigithia kana akĩanjĩrĩria kĩganda o ta kĩrĩa mũigana ũrĩa ũrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria kĩganda kĩrĩa erĩga gwaka kĩrĩa akire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria kĩarĩkirie gwakwo mwaka wa 2023 no gĩkĩanjia kũhũthĩka mwaka wa 2024 no nakĩo kĩrĩ na ũhoti wa gũtheria kana gũthambia mafufa makĩria 650,000 tukĩaria ũhoro wa ifufa rĩa maguta. Ifufa nĩ kĩ? Harĩa ndiramu ikoragwo ikĩhũthĩka icagi-inĩ itiganĩte matũra-inĩ matiganĩte no mũno ikoragwo igĩtega maĩ ndiramu iho ya cuma rĩu nĩrĩo ifufa na ndiramu ĩkoragwo ya lita 159 rĩu nĩrĩo ifufa rĩmwe. Kĩganda gĩkĩ gĩkinyanĩra kĩretheragia mafufa 650,000 no tũgĩthiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũkĩmenya mafufu macio kana nĩ mekuoneka. Haya he mabũrũri matiganĩte kũrĩa kĩganda gĩkĩ kĩendekithĩtio gĩkorwo kĩrĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgwetetwo, bũrũri wa Tanzania onaguo nĩ ũkoretwo ũkĩgwetwo. Bũrũri wa Tanzania nĩguo warĩ wa mbere kũgwetwo na President William Ruto nĩ agwetire gĩcukĩro kĩa meri gĩa Tanga hĩndĩ ya icera rĩake rĩa bũrũri wa Tanzania na gũtuĩka athiĩ bũrũri-inĩ ũcio ningĩ. President wa bũrũri ũcio wa Tanzania Samia Suluhu akiuga ndamenyithĩtio igũrũ rĩgiĩ itanya rĩu no nĩkĩ gĩatũmaga Tanga ĩkorwo ĩkĩgwetwo nĩ gũkorwo gĩcukĩro gĩkĩ kĩa meri gĩa Tanga rĩ hena mũberethi umĩte bũrũri wa Uganda ũgathiĩ nginya gĩcukĩro gĩkĩ gĩa Tanga. Mũberethi ũcio nĩ wa kilomita 1,443. Kĩrĩa gĩatũmaga Tanga ĩkorwo ĩkĩgwetwo nĩ gũkorwo mũberethi ũcio ũtanyĩtwo gũkorwo kĩanjia kũruta wĩra mũthia wa mwaka ũyũ tũrĩ. Koguo president wa bũrũri wa Kenya akĩgweta gĩcukĩro gĩa Tanga kana arĩ kũmwe gwa kũrĩa kĩganda gĩkĩ kĩngĩakwo nĩ gũkorwo mũberethi ũcio mĩario yanjĩrĩirie mĩaka ya nahau kabere no rĩu mũberethi ũcio nĩrĩkĩtie gwakwo na nĩguo mũberethi ũrĩa mũraihu mũno thĩinĩ wa thĩ no nĩguo mũraihu mũno thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũrĩ kana wĩkĩrĩtwo mĩtambo ya kĩrĩu ya gwĩkĩra ũrugarĩ thĩinĩ wa mũberethi ũcio nĩgetha maguta marĩa maratwarwo thĩinĩ wa mũberethi ũcio matigakorwo makĩnyitana. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire Tanga ĩkorwo ĩkĩgwetwo. Thutha ũcio nĩ kwagĩire na mĩario ngũrani. Mwonjori ũcio gũkĩrĩkana ningĩ nĩ arahana ta kũhũgũkĩra gĩcukĩro kĩa Mombatha. Nĩkĩ nĩ gũkorwo gĩcukĩro kĩa Mombatha rĩ nĩ kĩriku makĩria gũkĩra gĩcukĩro gĩa Tanga. Ũguo nĩ kuonania nĩ gĩkũhota gũkorwo gĩkĩnyita kana gĩgĩũkwo nĩ meri nene mũno makĩria cia kũrehe na kũtwara kana kwendia maguta nja ya bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhũthĩri mũingĩ wa maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũhũthagĩra maguta maingĩ tũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigainie namo na ningĩ ũtonga witũ nĩ mũnene gũkĩra mabũrũri marĩa tũrigainie namo. Ũguo nĩ kuga o ũrĩa ũtonga kana economy ĩrĩ nene noguo nginya ũhũthĩri wa maguta ũrĩ mũingĩ. Ta rĩu tũngĩringithania rita iria tũhũthagĩra harĩ mũthenya ũmwe lita milioni 19 bũrũri wa Kenya ũkĩringithania na lita milioni 7 na bũrũri wa Tanzania lita milioni 15. Koguo maguta maitũ ũhũthĩri witũ wa maguta nĩ mũingĩ kana nĩ mũnene gũkĩra mabũrũri marĩa tũrigainie. Ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marathũrimwo nĩ arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcukĩro kĩrĩa kĩngĩ kĩgwetetwo harĩ gwakwo gwa kĩganda gĩkĩ gĩa gũtheria maguta rĩ nĩ gĩcukĩro kĩa Lamu. Gĩkĩ kana kĩganda gĩkĩ kĩngĩakwo gĩcukĩro-inĩ hakuhĩ na gĩcukĩro kĩa Lamu no gĩkorwo gĩgĩtangĩkĩra mabũrũri marĩa marĩ rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Mabũrũri ta South Sudan, bũrũri ta Ethiopia nĩ kũririkana gĩcukĩro gĩkĩ kĩa Lamu gĩakirwo na nĩ mũbango wanjirio hĩndĩ ya thirikari ya Mwai Kibaki hĩndĩ ya mũbango wa LAPSSET. Lamu, South Sudan, Ethiopia corridor. Atĩ gwakwo gĩcukĩro kĩa Lamu kũrĩa mĩrigo ĩrĩũkaga yume bũrũri wa Ethiopia yume bũrũri wa South Sudan ĩgoka gũkũ bũrũri-inĩ gacoka gakorwo ĩkĩendio na nja. No ningĩ mĩario no ĩrathiĩ na mbere nĩ tũgĩetere tuone kũrĩa kĩganda kĩu gĩgũkorwo gĩgĩakwo.
kiganda kiu kegia kwori tutue ni kiarika ni tukugite hera tukianjiriria ki gitanyitwo gukorwo gigitheria kana gigithambia maguta mafufa 650 ni tugukorwo tukihota kuhonia kiganda kiu eke tuthurime tuone bururi wa Kenya ri maguta maria marenjwo kuria kaunti-ini ya Turukana magikinyanira kana magienjwo na gikiro kia iguru tukwenja kana tugukorwo tukiona gatagati ka mafufa 80,000 na mafufa 120. Haya bururi turigainie wa Uganda ri na maguta maria matanyite gukorwo makiendia kwenja kuma mwaka uyu turi megukorwo magitemira mafufa 220,000 bururi wa DR Congo one makoretwo makienja maguta no ni gukoretwo na muhinga munene guko bururi-ini wa Congo kumana na mbara ri ikoretwo githii na mbere bururi-ini ucio no mena maguta maingi ukirigithania na bururi wa Kenya na bururi wa Uganda magitemira mafufa 260. Bururi wa Tanzania matire na maguta mejete no mena gas nyingi muno iria tari rajia kwenjwo no ni yonekete iri kuo no ririkane gas ni kimwe kia indo iria ciendagio riria maguta marendio. Aya bururi wa South Sudan kana Sudan ya muhuro naguo mafufa makiria ma 150. Bururi wa Sudan ya muhuro kwa hinda riri mafufa mao matikinyite ginya 80,000 ni gukoretwo na mbara rathi na mbere bururi-ini ucio wa Sudan ya muhuro undu uria uhingite wenji wa maguta na gikiro kinene na uthii wa na mbere thiini wa bururi ucio ningi ni utigitwo na thutha ni gukorwo mbeca iria cioneka kumana na maguta maria mendagio na njari na mahitukagirio bururi-ini wa Sudan. Koguo tungigia na kiganda iki gia guthambia maguta bururi wa South Sudan no ukorwo ugiteithika na gikiro kinene kwa hinda riri ni mahingitwo muno ni bara iria ikoretwo igithii na mbere bururi ucio. Haya umithio wa kiganda giki kana ni maundu mariku tungiteithika na muturire ta mabururi ma Afrika irathiro kiganda giki kingiakwo kingikinyanira na Mwonjoria Aliko Dangote ugite ni kiganda gikunina gatagati ka miaka 4 na miaka 5 gukorwo gikirikia gwakwo kigirikia gwakwo ri thogora wa maguta ni gukorwo giikuruka niki ni gukorwo tutigukorwo riu tugithii kugura maguta mabururi-ini matiganite ma kiarafu kuria tukoretwo tukigura maguta ningi undu uria ungi ukorwo gikinya muthia ni guthira gwa thina wa unyihu wa maguta ni gukorwo tutigukorwo riu na maguta maitu thini wa mabururi ma Afrika ya irathiro koguo nyihu wa maguta ni uguthira gukorwo na mieke ya mawira ni gukorwo kiganda kiu kingiakwo gukorwo na mafundi gukorwo na andu a guthambia gukorwo na ataramu a gutukania indo itiganite koguo ni tugukorwo tugitura mieke ya mawira mabururi-ini mothe magicigirira kia Afrika ya irathiro noguo ni kuonania utonga kana GDP ya mabururi maya no ikorwo ikiambata na gikiro kinene muno ningi ni tugukorwo tugithondeka indo itiganite hakuhi na mabururi maya na indo iriku riria maguta menjwo ri ni indo nyingi muno ikoragwo ikirutwo kuma hari maguta macio indo ta fertilizer ni ithondekagwo kumana na wenji wa maguta indo ta plastic cia mithemba itiganite shaikiro itiganite ni ithondekagwo kumana na maguta imwe cia dawa iria ikoragwo ikihuthika mimera-ini kana migunda-ini ni ikoragwo ikirutwo kuma hari maguta ngora cia mithemba imwe ni ikoragwo ikirutwo hari indo iria ciumaga hari maguta koguo indo icio ciothe no tutige gukorwo tugicugura nja ya mabururi mangi tucithondekere oro guku mabururi-ini ma Afrika ya irathiro ningi makiria uguo ndugu itu na mabururi maria turigene no ikorwo ikimata makiria tondu mugikirikania na mundu uria murigainie nake muthondeke kabiacara na gakorwo akimurehera umithio ona ndugu yanyu ni gukorwo ikimata tondu riu ni mwagia na kaundu karamuthondekera mbeca uguo ngwataniro ya mabururi ma EAC East Africa Community no ginya ikorwo ikimata makirio ndu cio ngene kunyihia uhuthiri wa dola kugura maguta maria tuguraga kuma na nja kwa hinda riri tuguraga maguta na dola no menye dola iria tuona guku thiini wa bururi wa Kenya ni iria ningi tuonaga riria twendia magetha matiganite kana indo itiganite nja ya bururi ta mahua miciri kahua macani gatagati ka indo ingi itiganite tukongania kana tugacokaniria dola icio ciothe nicio ningi tukoragwo tukioya tukahuthira gukorwo tukigura maguta tondu tutire na maguta maitu koguo tungienja maguta no tukorwo tukinyihia uhuthiri wa dola na gikiro kinene ucio ngikorwo uri undu mwega no ningi gutire kindu kiri mawega gitari mauru makio ugwati wa kiganda ta giki thiini wa mabururi maya ma EAC ni uriku ugwati wa mbere ni uthukia wa riera kiganda ta giki kingiakwo hari utheria na uthambio wa maguta macio ni gukoragwo na indo nyingi muno irateo iria twitaga waste kana by products
indo icio ciothe ni ikoragwo iri ugwati munene hari maria maturigicĩirie memera na nginya mai na nginya tĩri. Koguo ucio ni ugwati wa mbere. Undu ucio ungi ni andu gukorwo magithamio. Rĩrĩa kĩganda gĩakwo nĩ gwakagwo mĩberethi, ũguo andũ nĩ megũkorwo mĩberethi ĩrĩa ya gũtwara maguta kũndũ gũtiganĩte icukĩro-inĩ cia meri nĩgetha makorwo makĩendio na nja. Andũ nĩ megũkorwo magithamio, na rĩrĩa rĩothe kũrakwo kĩndũ ta barabara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkoragwo na macira maingĩ mũno, macira maraihu ma andũ makiuga matiarĩhirwo, arĩa angĩ makiuga nĩ kwarĩ na tũrĩa nĩme, arĩa angĩ makiuga nĩ merĩirwo mbeca no matiarĩhirwo. Ũcio nĩ ũgwati ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo ho. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ gũkorwo makĩhũgũkĩra hinya ũtarĩ wa maguta. Mabũrũri marĩa matongu kwa mũhiano bũrũri wa Germany, bũrũri wa China, gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ matiganĩte nĩ manjĩtie kweherera hinya ũyũ wa maguta kumana na ũthũkia wa rĩera, makahũgũkĩra hinya wa solar kwa mũhiano, na nĩkĩo gũkoretwo nginya gũgĩthondekwo ngari iria ihũthagĩra thitima, tondũ thĩ yothe nĩ yanjĩtie o kahora kweherera hinya ũrĩa ũthondekagwo kumana na maguta kana maria twitaga fossil fuels. Ugwati ucio ungi ni wonjoria wa maguta gukorwo kiingĩrĩrwo ni kambuni cia nanja. Ni kuingĩrĩrwo ni kambuni cia nanja na njĩra ĩrĩkũ? Tũngĩaka kana tũthondeke kĩganda gĩkĩ, ririkana tutire na machini citũ cia kwenja maguta. Kambuni iria nene cienjaga maguta ti cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ cia mabũrũri marĩa matongu. Na rĩmwe mabũrũri macio kana kambuni icio nĩ ciũkaga cia mũthondekera kĩganda, ikamũthondekera kĩganda no ikamwĩra maguta nĩ ithuĩ tũrĩenjaga na mũthemba ũyũ, tũrĩo ya gĩcunjĩ gĩkĩ kumana na faida ĩrĩa ĩkuoneka. Maguta maya twenda rĩ no nginya matherio nĩ kambuni na kana no nginya mendio kũndũ kũna. Rĩmwe twaheo mĩkana teo tũkaremwo nĩ kũrega nĩkĩ tũtirĩ na macini citũ, tũtirĩ na ũtaaramu wa kũigana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana mabũrũri ma EAC, ũguo tũketĩkĩra gũkorwo tũkĩhatĩrĩrio nĩ kambuni icio cia nanja. Nĩ mwa maũndũ marĩa mahanĩkĩte kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria. Bũrũri wa Nigeria nĩ gĩcunjĩ kĩnene nĩ menjaga maguta mao, no thogora wa maguta Nigeria ũrĩ igũrũ, ona gũtuĩka kĩganda kĩrĩa kĩrĩga gwakwo nĩ Aliko Dangote nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩanjia gũikũrũkia thogora wa maguta. No thĩinĩ wa bũrũri ũcio tiga ũhoro wĩgiĩ ungumania, kambuni ingĩ cia mabũrũri ma nanja marĩa matongu nĩ ciũkĩte kũu na gũkorwo igĩkĩra mĩkana ya ũrĩa maguta kana thũgũrĩ ya maguta gũkorwo ĩgĩtereba bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria. Koguo ũcio nĩ ũgwati, ona gũtuĩka mwĩhoko nĩ atĩ nĩ tũgũthoma na maũndũ ta macio marĩa mahanĩkĩte mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte, ũguo tũrigĩrĩrie maũndũ ta macio gũkorwo makĩhanĩka. No kwa ihinda rĩrĩ mĩario no ĩrathiĩ na mbere, ũthũrimi no ũrathiĩ na mbere nĩgetha kũmenyeke ceceni ĩyo ĩgwakwo kũ. Koguo tweterere tuone ũrĩa maũndũ macio megũikara. Rĩu wĩ mũtaũkĩre tũikĩrie tũcokerie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria mũingĩ wa Kipipiri gũtetia thirikari nene nĩ kwĩgucia kwa mĩbango ya ũthii wa na mbere. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ
ciegoko na thogora nĩ kuma 489. Nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga. Tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Thibitarĩ-inĩ wa St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center Muthaiga Kikuyu tũrotorete gũkũhe motungata kũhĩtũkĩra arigitani mena ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna macini cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩtũhingũrĩte thukuru wa St Peters Orthopedic Medical Training Institute kũrĩa tũrathomithia kothi ta Orthopedic and Trauma, Perioperative Data Technology, Community Health, Counseling Psychology na Healthcare Assistant. Nĩtũheaga arutwo aitũ internship hatarĩ marĩhi. Gwa gũkoma gwĩkuo tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0114 223 223 kana ũtũcerere Muthaiga wa Yakiwe. St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center, excellence in care, excellence in training. Kwegera gutire na murata ta Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Etacokeria thutha wa gũtaũkĩrwo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũingĩ mwena wa Kipipiri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũthingatĩte thirikari nene gũtigĩrĩra tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari nene nĩ ciarĩkio. Simon Gure nĩ aratarĩria. Aikari a Kĩbĩbĩri matetete nĩ ũndũ wa kwĩgucia kwa waki wa barabara ya rami ya kuma wa Njohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ thengia ya thirikari nene kwĩranĩra maita maingĩ atĩ nĩ ĩkũrĩkio. Tigũkena tũkenete nĩ tondũ bara ĩno ĩtagwo the road to parliament. Ĩno nĩyo bara ĩrĩa mũndũ enda gĩtĩ kĩa mbunge okaga agatwĩra nĩ ekũmĩaka no twamuhe kura agathiĩ na ndamĩakaga. Maugĩte thengia wa thirikari kwĩranĩra kũrĩkĩrĩria tabarĩra citiganĩte hamwe nacio arĩ waki wa thoko ya Wanjohi taũni o hamwe na barabara ya rami ya kuma Wanjohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ. Wĩra ũcio ndũigana kũrĩkĩrĩra. Nĩ tuonete ũrĩa mũrĩhaga ũrĩa thirikari yatũra tũrore na gũkũ ũkamenya atikuo tondũ ko rais arugũrĩtie bara ĩno haha kagwo nĩ mĩeri kenda-rĩ nĩ ũngĩtũgĩetereire tũgĩetereire mwathani ko rais ũkambucia kagwo nĩ mĩeri kenda karema kũhingũka-rĩ mũmbunge no akĩhingũre ndũkĩhingũre na mwathani. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte ona thengia gũkorwo arĩ ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro tabarĩra cia thirikari mwena ũcio nĩ ikoretwo igĩkinyanĩrio na gũtuĩka nĩ na njĩra ya kahora gũkũ akĩenda iria ndigaru cikinyanĩrio na ihenya. Mtu akiwa opposition hawezi fanya kazi. Just cross over to Kipipiri. Our school fees is 500 shillings for 7,000 day scholars. 500 shillings. Watoto wanakula shule, wanakunywa uji, wanakula mchele. Aikari morĩtie ambunge ya Nyandarua kũnyitanĩra nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ matũũra-inĩ. Atongoria arĩa mathurĩtwo itũũra rĩrĩ nĩ ndĩramenya nĩma wave ya siasa nĩ ingĩrĩte. Rekei twambe tũnyihanyihie ũteti hanini twambe tũtungatĩre mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tũkũmenyithia ciĩgiĩ wonjoria. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE nĩ ĩrahinyĩrĩria thirikari ĩkinyũkie makinya ma naihenya ma kũgũithia thogora wa maguta. Ngwatanĩro ĩno yugĩte kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ kũraiga biacara nyingĩ hatĩka-inĩ ya kũgwa na makiri ma Kenya gũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra nayo thirikari ũkorwo nĩ magoti na gĩkĩro kĩnene. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga atĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari nĩ gwethera thĩna ũyũ ũkĩhonia wonjoria bũrũri-inĩ ũtanatharara ona makĩria. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Mathogora maigũrũ ma maguta ma betũrũ na ndithũrũ mathiĩte na mbere na kũrarakia onjoria bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya andĩkani a mawĩra FKE ĩgĩtetia thirikari nĩ kwaga kuoya makinya ma kũhũthĩria mũingĩ mũrigo ũyũ. So employers call upon the government to put in place supportive measures to cushion business
against these challenges and also Kenyans at large. Kwetukira afitha munene wa ngwataniro ino Jacqueline Mugo andikani mawira maraugo na gutuika mari na umenyo wa ati mathogora maiguru ma maguta maracangirwo ni bara bururi-ini wa Iran. Thirikari ni ibatie kuoya makinya ta maria moetwo ni thirikari ya hau kabere mathairira ya maguta. The business community expected the state to approach these challenges with the same zeal and tenacity and empathy employed during the COVID-19 pandemic. Ngwatanĩro ĩno ya FKE oho nĩ teteti icunjĩ imwe cia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũratanywo gũcirĩrĩrwo mbunge-inĩ. FKE ĩkiuga ndĩiganĩire na icibao iria irendekithia rũhonge rwa magoti KRA kwandandũrĩrwo mahinya. And we've put together a memorandum which we will be presenting to Parliament on Monday the 25th of May, and employers are really hoping that our views and the concerns that we've raised will be taken into account in coming up with the final draft. Mugo aritie hindi ya mucemanio munene wa o mwaka wa ngwatanĩro ĩno kuria oho Michael Macharia anĩrĩirwo ta mũrũgamĩrĩri munene wa ngwatanĩro ĩno akĩyũkio tongoria kuma kuri Gilda Odera kuria nake Lawrence Okello na Betty Korir manĩrĩirwo ta ateithĩrĩria a mũrũgamĩrĩri munene. Also elected onto the board is Ms. Susan Gashukia Opembe, the academic director, Riara School Group of Schools, to join the board of the Federation of Kenya Employers. We want to welcome this new board member and also congratulate those who've been elected into the top leadership of the Federation and wish them success. FKE oho ni yũrĩtie kũgĩa na itĩo na ngwatanĩro njega ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ka ngwatanĩro ingĩ cia kũgitĩra ihoto cia aruti a wĩra a ikĩro citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Rĩu tũnyitane mwandĩkĩte mũno ũgĩtwo Werũ wa Mwangi atũtware kũrĩa thoko-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora ma irio itiganĩte matindo mothe. Dukorora mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Posta Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Waru bucket cirendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 600. Irigo ngoro ĩmwe rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 350 na ciringi 500. Nyanya ithatũ cirendio ciringi 50. Minji kasuku cikendio gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 100. Marenge marendio kuma ciringi 250 nginyagia ciringi 350. Ngwacĩ kĩbango kĩmwe cirendio ciringi 100. Ndũma ithatũ cikendio ciringi 100. Itũngũrũ ithatũ cia ngwacĩ cirendio ciringi 50. Ikorofia rimwe likendio ciringi 50, nayo kabici imwe ikendio kuma ciringi 20. Na ugu niguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ ngĩkũrithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria ihenya rĩa Nairobi City Marathon kũgucĩrĩria ateng'eri 17,000. He nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant Deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Entacakaria tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ ikereka rĩa mwaka ũrĩa ihenya rĩa Nairobi City Marathon na rĩrĩa nĩ rĩa gatano rĩgucĩrĩirie ateng'eri 17,000. Ĩno arĩ nyongerera ya ateng'eri 1,000 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Aharĩria a ihenya rĩrĩ maugĩte rĩgũthiĩ na mbere na rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kilomita 42